Mukuruini nĩ kĩmwe gĩa icigo cia ũmbunge 6 thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. No ngurumo ici irĩ na tĩri wa mwanya, tĩri mũthemba wa rĩũmba. Kũringana na kĩama gĩa ũkũria wa iganda gũkũ bũrũri-inĩ KIRDI, gũkũ Mukuruini nĩkuo gũkoragwo na rĩũmba rĩrĩa rĩega mũno bũrũri-inĩ, no ũtonga ũyũ ndũrateithia aikari. Mĩgũnda mĩingĩ thĩinĩ wa gĩcagi gĩa Ithanjĩ mwena wa Mukuruini thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ ĩna marima, marima marĩa maihũire maĩ, na hihi waya kũmarora wĩcirie marima maya nĩ ma gũtega maĩ, no marima maya maumanaga na kwenjwo kwa ndoro mũthemba wa rĩũmba. Wĩra wa kwenja na kũruta tĩri mũigũ ti mũhũthũ, ũguo andũ ethĩ nĩo kaingĩ maũrutaga gũkũ. Nĩ mũcimo wa mbura, na mbura gwitũ ona ĩgĩkoragwo ĩrĩ baida kũrĩ andũ amwe gwitũ nĩ tuonaga ĩgĩtũhinyĩrĩria, nĩ tondũ wĩra ũyũ ndũrutĩkaga, tĩri ũyũ nĩ ũihũgaga mũno, kumĩria ndoro ĩno kuma irima gũtwara bara, kũrĩ ona thĩna wa ũtenderũ, na nĩcio mita 100, na nĩ tũcokaga ningĩ thutha ũcio mĩgũnda ĩno nĩ tondũ no tũkenda gũgakorwo na kanyamũ, nĩ tondũ twenjaga ũũ tuone gĩa kũrĩa, nĩ tũcokaga tũkamĩaragania tĩri. Tĩri ũcokaga kumĩrio mĩkĩra-inĩ ya barabara, na arĩa marĩ na iganda itiganĩte mũciĩ wa Nairobi iria ihũthagĩra tĩri ũyũ maũgĩraga gũkũ, no mbeca iria imwana ici cionaga itingĩhananio na wĩra ũrĩa marutaga. Marĩhagwo ciringi 7,000 kũiyũria rori ĩmwe, na kũruta rĩũmba mũgũnda na kũũbokera rori-inĩ kũninaga ihinda rĩa thikũ 5 kana 6. Tũtiendagia ngari nyingĩ tondũ arĩ na kũndũ kũngĩ kũingĩ akuaga, no no area ĩno. Rĩu nĩ gatoro gaku karĩa waumĩria ũgeterera rĩngĩ ta mweri no no akue o mũthenya rĩngĩ nĩ okaga akua rori ĩmwe ĩmwe, no tondũ mũrĩ andũ aingĩ rĩ, rĩu ũmũthĩ ũrĩa akuĩra tu agakuĩra rũciũ, ũguo onawe wakuĩrwo nĩ ũgũikara ta mweri mũgima ũgĩgacoka kwendia rori ĩngĩ ĩmwe. Mita nini tu kuma harĩa mĩgũnda ĩno ĩrĩ nĩ kĩrĩa aikari merĩgĩrĩire gĩgũkorwo kĩrĩ mwĩhoko wao. Kĩganda gĩkĩ gĩa gũthondeka indo cia kauro kĩanjĩrĩirio mwaka wa 2010 rungu rwa kĩgĩna gĩa CDF, no gũkinya rĩu gĩtirĩ kĩrerũgamia biũ. Thima tĩri mũnini ũrĩa ũhũthĩkaga ũrutagwo mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ. Ona kũhana oro ũguo, kũrĩ indo nini ithondekagĩrwo gũkũ, thima itirathondekwo na gĩkĩro kĩnene ũndũ cingĩendio. Mĩgũnda ĩno ĩna ndoro ĩno nĩ mĩgũnda ya andũ kĩũmbe, ona korwo nĩ kũgĩa tũrĩgĩa private public partnership, tũnyitanĩre andũ aya othe maroka gũkũ tukamba makagereria ndoro haha, ona akorwo nĩ iganda icio ingĩ cia Saji Ceramics tũtikuga nĩ tũkũmate, tukamba tugathondeka tuka refine the raw material, magoka makagũraga na makunia haha. Anake aitũ me gũkũ nĩ mekuona wĩra, na nĩ gũkorwo na arrangement njega, a formal arrangement ĩgũtũteithia gũ create mawĩra maingĩ na mbeca icoke gũkũ gwitũ. Kwa ihinda rĩrĩ macini iria irĩ gũkũ iria ciagũrirwo na thogora wa mirioni 9 na kĩgĩna gĩa CDF itirĩ iranjia kũruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Imwe cia itugĩ iria President Kenyatta ararũmanĩrĩra nacio itĩna-inĩ rĩake rĩa kerĩ na rĩa mũthia ũtongoria-inĩ wake nĩ ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa iganda, na kĩganda gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ Mukuruini nĩ mũhiano mwega wa ũrĩa iganda nini ingĩhũthĩka gũthondeka mawĩra na gũkũria kaunti itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mukuruini, kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.